O itheca matura-inĩ ma Karundu, Kaini mwena wa Ngamwa, Kiu gatagati ka matura mangĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ riroka na mwĩhoko mwerũ kũrĩ aikari a gũkũ arĩa matũire matahaga maĩ rũĩ. Mutimia ndiramwĩraga njĩkĩrĩra maĩ hau, rĩu maĩ ndarĩ njĩkagĩrĩra, ndĩthiaga o harĩa ngahingũra shawa ngethamba tondũ maĩ tũkũmekĩra nyũmba. Hau mutimia nĩ ahũmũka. Ona nginya mũgeni ima na njĩra nĩ arĩonaga maĩ ma kũnyua. Ona ciana citũ iritarĩthambaga nĩ gũcoka gwĩthamba, ona athuri aitũ macoka gwĩthamba na mathere. Kũrugũrio kwa mũbango ũyũ wa kũmatambĩria maĩ matũra-inĩ mao nĩ mũmbunge wao John Kagucia kũringana nao ũkĩte kũmaguna ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, amu rĩrĩa kwara nĩ kwĩhagĩrĩra mũno. Ona arĩa megũka gũkũ kũhika thutha witũ matigũcoka gũkua maĩ. Niĩ nyumĩte Kiambu ngoka gũkũ na rĩrĩa ndakorire gũgĩkuo maĩ ndamakire tondũ Kiambu tũtahagia maĩ nja tũtikuaga maĩ. Kũrĩa kwĩna maĩ already kũu nĩ tũgwaka boreholes nĩgetha tũkorwo twĩna maĩ mangĩteithĩrĩria maũndũ mangĩ mĩciĩ-inĩ na mĩgũnda-inĩ. Nakuo gũkũ Mũkũrũ-inĩ Rũgĩ na Mũkũrũ-inĩ Central na kũrĩa Gĩkondi ward nĩ tũrekĩra mĩberethi kũrĩa kwĩna matũra matarĩ magĩa na maĩ. Maĩ maya marĩa mararutwo ndemu-inĩ ya Cinga marongoreirie kuongerera namba ya arĩa marĩ na maĩ matheru mĩciĩ-inĩ yao, wĩra ũrĩa ũkũrĩa ciringi mirioni 20 kamũira ndemu ya Gura yambĩrĩirie gwakwo gũtungata icigo cia ũmbunge cia Tetũ, Othaya na gĩkĩ kĩa Mũkũrũ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karundu Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.